Asanti sana. Tukĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha, love your neighbor and you will be happy. That's the answer. Remember, God is there. Thanks for your show. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩarĩrĩria cia thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũigana nĩ mũĩ niĩ hĩndĩ ciothe nĩ thayũ, ona kũngĩrumanwo kũrumanwo atĩa, Wambui. Absolutely. Ona Baba thayũ. Rĩngĩ ndaingĩra mĩtandao-inĩ wakora mũndũ agwĩta kiugo ũkarigwo, Ngai, mũndũ ũmwe wanjĩta kĩu gĩothe, wĩ wika wanjĩta kĩu gĩothe? No, but it's okay. Nĩ tũige thayũ. Hai Njenga, geithia atongoria acio na wĩre Wambui twĩ nake biũ. Yũmie nĩ Mwangi kuma reri Sabasaba. Asanti sana. Nĩ mũraria wega mũno, but 10% will understand this, but most normally ask, "Mumetuletea nini?" Akauga we are sick. Thank you for the show, education, you've helped us. Love your show. Wambui twĩ nawe, Wambui twĩ nawe, na ni wetu, tutamchagua. Niguo ũcio nake arauga. Asante. Nake ũcio ũngĩ akauga, "Good morning Kimuri, salimia wageni hao wa atĩ akauga nĩ mũtũheaga mwĩhoko, na akauga mũtwarwo mwena ũrĩa ũngĩ wa rĩndio, kĩng'ang'a-inĩ." Asanti sana, cũcũ wa Angel Oboi. Tũtanaingĩra, he kaũndũ kwendaga kuga? Ĩĩ, ngwendaga Tũtanaikĩria. Gũcokeria Peter Mbũgua ũrĩa ũgũtũmĩte message hau kuga ũhoro wa maĩ ma kwao Gĩthiũrũ Kambiti. Njuge nĩ gũkoretwo na challenges nyingĩ mũno, na rĩmwe leadership nĩ ĩbĩraga andũ, tondũ maĩ, instead of kambuni cia maĩ iria ciĩkuo, kwĩna Muwasco na kwĩna Muswasco kũrĩa gwitũ Maragwa, instead of kambuni ici gũ focus na gũtambĩria andũ arĩa othe matarĩ maĩ, ĩ focus na kũmatambĩria maĩ, nĩ mathiũrũrũkirio nĩ leadership. Tũrutagwo Muwasco, tũgatwarwo Muswasco, rĩmwe tũkarutwo Muswasco, ningĩ tũgatwarwo Muwasco. Gũtũraga mbara cia maĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa poor leadership, and sorry to say, tondũ ĩno nĩ fact ĩkoretwo ĩho, the leadership of Maragwa nĩ ĩbĩrĩte andũ a Maragwa. Instead of gũ focus na gũtambĩria andũ arĩa othe matarĩ maĩ, mara focus na kũrũa mbara cia nũ ũkũhe andũ maĩ, instead of gũ focus na tũkĩheana maĩ maya rĩ, nĩ twambĩte tũgatambĩria andũ arĩa othe. Andũ a Kambiti mĩgongo nĩ kunĩka ĩraunĩka ya atumia, tondũ matũraga matitikĩte mĩtũngi mũgongo-inĩ, same as Ishagaki, same as kũmwe Ngĩnda, same as kũrĩa Maragwa Range. Kwĩna thĩna guothe, ti Kamahũha, ti kũ, kũndũ guothe kwĩna andũ matarĩ makinyĩrwo nĩ maĩ. So the leadership has failed. Peter oririe ngũmateithia atĩa. Ngũmateithia na gũthondeka kana gũteithĩrĩria kambuni icio ciambe ci focus na gũtambĩria andũ maĩ, mĩberethi, o mũndũ agĩe mĩberethi ũraingĩra gwake mũciĩ, nĩgetha rĩu maũndũ mangĩ ma kana tũkũhe Muswasco kana tũkũhe Muwasco, mau nĩ maũndũ secondary. Bora kambuni yoka nĩ kũrĩhia mũndũ mbeca ciĩ thĩ, nĩ ĩhakikicage atĩ mũberethi watũrĩka nĩ wathondekwo immediately, nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũnyua maĩ macio. Nĩmo maũndũ marĩa merĩ tũbataire gũ focus namo. Twĩna maĩ, okorwo twĩna maĩ maya rĩ, tũrarĩhio mbeca affordable, ti kũrĩhio maĩ goro tũkaremagwo kũrĩha. Na thirdly, maĩ maya nĩ marahota kũheo gũservicwo wega, atĩ mũberethi watũrĩka ũmũthĩ ta witũ harĩa Karingĩrwo tũraga ũtũrĩkaga, watũrĩka rĩ, maĩ megũthiĩ megũtinda makĩnyũrũrũka kuma kũrĩa rũgongo nginya kĩanda magatũthũkĩria bara, kana andũ aya a kambuni ĩno nĩ mekũharakisha moke mathondeke mũberethi ũyũ? Ĩyo nĩyo focus tũrenda gũkorwo nayo. No Njenga, kwĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩire message haha gũkwĩra ngũgeithie. Asante. Wa Bianca mena wa Ngarĩ wa Meroni, mendagia meroni harĩa Keno stage. Kwĩna wa Kang'ethe wa Sabasaba, kwĩna MC Samuga wa Maragwa Ridge, mena Karanja wa Maragwa Ridge, kwĩna Ndimũ Paparazzi, ũcio athiaga events-inĩ kũrĩa gwitũ Ngĩnda akĩhũraga mbica, kwĩna mũthuri ũkwendete mũno wĩtagwo Maina. Oh. Akoragwo harĩa Montezuma Mossary, harĩa Kabati, nĩho endagia thwiti. At last time no wanjĩrire ngũgeithie ũmũthĩ auga ndikariganĩrwo. Asante. Anakupenda sana. Asante. Na nĩ mũthuri very patriotic. Kwĩna events cia bũrũri ekĩraga nguo icio cia bendera Well done. agathiũrũrũka. Anakupenda sana. Asante. Na kwĩna andũ aingĩ mũno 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 maragũthikĩrĩria na marauga onawe wĩyũmie wa kahĩti wa kahĩti wa kairĩtu. Kũrĩa kabete nawe ũng'ang'ane, maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ gũgũka wega. Ngũrĩkia nayo Wambui, no ndĩrenda twanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Njaũ. Ta heo ta reke tũingĩre ũhoro wa speech ĩrĩa mũtongoria Rigathĩ Gachagua aririe kũrĩa Ol Kalou. Nĩ okĩrire na agĩkorwo akĩarĩria andũ na akĩarĩria president direct na agĩtũma president na aratũma president gwĩ Kimani. Kimani waikarĩte thĩ hau no akamwĩra wĩre mwanake ũcio wamuona atirĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ meyumĩririe. One, andũ makauga ĩhĩ gaka nĩ gacĩra ka handshake, gaka nĩ gacĩra ga kũrutithania wĩra hamwe. Ta tũhe meciria maku wĩ ta mũtongoria. Nĩ kĩritũ kĩũria kĩu na nĩ tricky mũno, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, siasa iria ciĩkĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana thĩinĩ wa America kana kũndũ guothe is about interest ya ũndũ wothe. Niĩ ndingiuga Mheshimiwa Gachagua nĩ handshake arenda kwĩ Ruto, ndingiuga, tondũ niĩ hakwa no njugire we tondũ ena arũmĩrĩri aingĩ hĩndĩ ĩyo na no nginya angĩaheirwo arie, tondũ nĩ angĩaimire kĩwanja andũ maime nuthu ya kĩwanja kĩrĩkũ. Ũguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga kana ũrori wakwa ũrĩa ingĩarorire nyone nĩ atĩ ingiuga Ruto na Gachagua mahũthĩrire ũgĩ erĩ. Ruto akĩona Gachagua ingĩaga kũmũhe eke ũrĩa ekwenda nĩ ekuma na andũ, nĩ ngwaga andũ a kwarĩria. Nake Gachagua akĩhũthĩra ũgĩ wake, tondũ nĩ akiugire wega mũno, akiuga atĩrĩrĩ, na kũu nĩ tũgũthiĩ gũbangana, no haha rĩ, tondũ nĩ national burial, nĩ state burial rĩ, reke tũtikaugĩrĩrie mũthamaki tondũ nĩ mũthamaki wa bũrũ. Na rĩu ningĩ rĩ, tondũ nĩ interest rĩ, onawe ũyũ e president rĩ, na ũyũ arutire rĩ, no nginya onaho interest ũkĩone nĩ ma andũ aya nĩ manjigua ndikaigue kaũndũ na nĩ magatiagĩkire atĩa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ahũthĩrire ũgĩ wa mbara ĩrĩa ĩngĩoneka andũ mangĩthiĩ gwĩ president mamũikĩrie mahiga kana meke kĩũndũ, we nĩ ũrĩa hangĩthiĩ. Rĩu we ahũthĩrire ũgĩ wake akiona niĩ ndikũrumana, ndikwaria, no nĩ tũkũina rwĩmbo na ngĩrehe andũ akwa othe mũtice mũhane ta mũkũnjĩra tũtigwĩka atĩa. Na rĩu rĩ, tũgĩtĩkĩre nĩwe ũkĩrĩ ho, tondũ Raila ndakĩrĩ ho, twĩtĩkĩre nĩwe wĩ ho. Na hakwa rĩ, niĩ ndingĩona ũndũ wa augire mũru hakwa, tondũ rĩrĩ ũhoro ũcio wakĩriganĩra noguo ũrakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya Ruto akĩingĩra, onake andũ ake akĩrĩ ũguo marĩ, onake akĩrĩ ũguo eraga Uhuru. Rĩu maũndũ macio mothe makĩriganĩrwo na noguo rĩu rĩ, ĩno nĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ njĩka na njĩka ndĩrĩ marũrũ. Tondũ rĩrĩ, tũmaũndũ tuothe nĩ tũraimĩra, andũ rĩu nĩ mateng'erete, nĩ magũrũkĩte, ĩhĩ nĩ aria ũru, nĩ eka kaĩ. Ona Ruto akĩrũgamaga akauga akera president direct aikarĩte, ndũkũngia niĩ na tũtiragwĩtigĩra. Rĩu angĩkorwo nĩyo kamacio marĩ mega o ũguo ũraigua Mũnyuri akiuga gũtigakorwo goons ici nĩ njega gũkĩra ici ingĩ, kamacio marĩ mega, maya rĩu nĩmo moru. Reke tũkaroraga njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ona no korwo Ruto endire Gachagua gũkĩra andũ acio angĩ othe, tondũ mamwĩrire ma, tondũ aya angĩ rĩ, mũndũ agũthwo kĩrĩa agũthwo rĩ, kũndũ nĩ kwega, kũndũ kũrĩkũ kũrĩa kĩanda nĩ kwega na ti kwega kwaria ma ground ti kwega. Ũngĩrora mũthiĩre ũrĩa hathire rĩ, na bũrũri harĩa ũrorete rĩ, tũtirenda njikanĩrio ya mĩario, no karĩ ũndũ mũgeni atĩa ũraikanĩirio mĩario nĩ mwena wa Gachagua na wa Ruto ũtaraikanagĩrio nĩ Raila na thirikari na ũragĩtũraga ũguo, korokire ũndũ mũgeni atĩa ũcio? Rĩu ĩ ũcio andũ marenda kuonania nĩ ũndũ mũnene, hau hatirĩ ũndũ mũnene wĩ hau. Nĩ aririe na aririe kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake, akĩigua gĩkĩ nĩkĩo, na tondũ nĩma ndiragwĩtigĩra no nĩ ndĩrakũhe gĩtĩo rĩ, reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ, ũyũ nĩwe ũrakũgia nake ũyũ nĩwe ũrakũgia. Nake Gachagua rĩ, akĩhĩtia hanini tondũ atũrire tũtikauge one term, na nĩ agĩtwĩraga tũkiuge ũguo twagĩrĩire tuge one term o kũu thĩinĩ na tũkĩmenye ũrĩa gũgũgĩikara nĩgetha mũnene akĩmenye nĩma nĩ one. Ndangĩatũgiririe tuge nĩ twagĩrĩire kuga one term, tondũ noyo tũkĩhũraga wa bĩbĩ na kũndũ kũrĩkũ, nĩgetha mũthamaki harĩa aikarĩte thĩ ambe amenye na nĩma ĩyo nĩ one term yapi, ĩyo nĩ one term. Rĩu nĩgetha nake akĩmeke atĩa, magĩkire ũhoro ũcio ũgĩke atĩa. Ũhorere. Ũguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, ti ũndũ mũgeni niĩ ndĩronire hau wekĩka. Bũrũri nĩ ũrenda njamba ta icio. Ũngĩ imagine ũmũthĩ ũyũ atĩ gũtirĩ Gachagua bũrũri ũyũ wa Kenya, ndiũĩ kũngĩhana atĩa. Angĩkorwo tũrĩ athiru rĩ, na no araugĩrĩria rĩ, ĩkorwo ningĩ ndakĩrĩ kũu thĩinĩ, tondũ mũndũ arũgama auga rĩ, he kiugo Methu endaga kuga hau, makĩmũrenga, na nĩ mahĩtirie mũno. Nĩ njugaga ũguo tondũ Methu endaga kuga atĩ ndamũthoma kanua gake, tondũ nĩ arĩkirie akĩrengwo. Endaga kuga atĩrĩrĩ, no ndiregwĩtigĩra gũkwĩra ma. Hau ha ma rĩ, hakĩeherio mburoga harĩa nĩ hiũ mũno, hakĩeherio nĩgetha gũtuĩke haingĩre ha ndiragwĩtigĩ, Ndiragwĩtigĩ. Nĩgetha hahote kũnyaganyagio wega. Ũguo rĩ, ti ũndũ mũnene, andũ nĩ marekwo marie. Bũrũri wĩna democracy, maguka maitũ marũĩire wĩyathi, baba itũ makĩrũĩrĩra, rĩu ningĩ tũrendwo tũrũĩrĩre ka democracy karuta wĩra rĩ, ciana citũ tũgacitiga kũ? Reke andũ merwo ma, okorwo nĩ ũrahĩtia nĩ wĩrwo ma mbere ya andũ, wĩigue nĩ ũrĩa, tondũ rĩmwe matireka wega kwaria ma. Nĩ merwo ma, na nĩkĩo ũrona andũ aya matarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wagĩrĩire, na nĩkĩo ũrona njuge hau tu hutie njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũrona kwĩna ahunjia kana akorinũ makahinga makanitha, handũ mũnene athiĩ akahoerwo kĩgongona-inĩ, o makahinga makamũkora. Rĩu agĩcoka ũkĩnjĩra tũkĩrorete bũrũri ũrĩkũ rĩu? Ndigĩtie ndagĩka 8. Mũnyui no athikĩrĩria mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ mũtongoria mũteti. Arona. Ũrĩa Aranyitithania, aranyitithania ta mũcibi ũguo, akaima agathiĩ harĩa, but Ũrĩa agera kĩũria kĩu ngĩrĩrĩma. Ũcio nĩ mũtongoria mũteti. Ta tũhe meciria maku tũtanathiĩ kwa Wambui. I think Gachagua was brilliant mũthenya ũcio. He was brilliant tondũ nĩ ahotire kũgĩa na gũkorwo mũtongoria na akĩ approach mũthenya ũcio na njĩra ya mwanya mũno, no bado no acommunicatire na ndũka isolate mĩario ya Senator Methu na His Excellency Gachagua. Nĩ packaged, yarĩ package ĩmwe, tondũ Methu no waugire mũnene nĩ ũratũhenia in as many words. Ah, ndatwarire atĩ karũgano kau maũndũ marĩa hihi deputy president wa tene Gachagua ataugire rĩ, Methu nĩ augire atĩ bara ĩno na ĩno na ĩno na ĩno iria itũraga tũtaraga, na agĩcitara na marĩtwa na akiuga ti ndĩku, and the president nĩ akĩrespondire on that, tondũ that's a big issue. Issue ya project iria ciĩrĩirwo Mount Kenya region itarĩ irahinga rĩ, is a very very big issue. Number two, intrigue cia protocol, nĩ ũrona aretwo nĩ mheshimiwa Kwenya akarega kũrũgama. Ĩĩ, tondũ onake nĩ aramenya atĩrĩrĩ, gwĩtĩrwo hau rĩ, ena communication. Ũngĩtwo he mũndũ ũngĩtwo mũnene ona function-inĩ, na ũrĩa ũraria na kũrĩa kĩambĩrĩria kĩa mĩario rĩ, handũ ha na kũrĩa gũkĩrĩkĩra rĩ, ũmenye noguo wĩ thĩ. Koguo kũrega kũrũgama na akauga ndigũkĩrĩra hau rĩ, kinya njĩtwo na gĩtĩo netwo na gĩtĩo, bado akauga we nĩ ũgũikara thĩ ũreke ndĩkie ũrĩa ndĩrageria gwĩka atĩa kuga. And I think that was also a win. Kwarĩ na intrigues cia maũndũ maingĩ, na nĩ erire president niĩ nĩ niĩ ndĩ ngoro-inĩ cia andũ, and I think that's a big one, tondũ akiugire mbere ya andũ arĩa araria ũhoro wao, na andũ kũringana na response ĩrĩa makĩheanire nĩ monanirio nake nĩ meka atĩa. It's an affirmation, nĩ confirmation ya ũrĩa mũthuri ũcio auga. But I think to me the big one nĩ ainire, na ndainire rwĩmbo akiuga rwa Kamaru rũrĩa rũragwateanga na gũkũ kana rũrĩa rũngĩ. He nyĩmbo nyingĩ mũno angĩainire mũthenya ũcio, no nĩ mwainire rũrĩkũ? Ngũtũra njambagia kĩ Ngoma. Rũu nĩruo ainire, na ndikĩũĩ kana rwĩmbo no harĩa na aigire mũhingũre mabuku tũine rwĩmbo na agĩkĩ introduce andũ ake. So in as far as I'm concerned, ekire maũndũ marĩa mothe ũngĩka in a function of that nature, ũbalancĩte atĩ nĩ wa communicate na nĩ wa deliver message yaku na nĩ watwarithia mũtaratara. So I think to me it was a big day, tondũ remember harĩ ona ũhoro wa solemnness ya event, atĩ gũkũ nĩ gũkuo gũkuĩtwo na gũkuĩtwo nĩ MP, mũrata wanyu mĩena yerĩ. Koguo ona gũgĩthakagwo siasa, ikorwo nĩ siasa bado balanced in a way that gũtinatiga andũ na bad taste. Rĩu gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ ũrĩa andũ mara interpret kũringana na we ũkoragwo ũrũgamĩte na mwena ũrĩkũ kana ũroraga nakũ. Yes. Of course, Wambui, we ũkĩrĩ kũrĩa DCP thĩiniĩ. Tũhe maoni maku. First of all, nyambe njuge from muthenya uria muheshimiwa Kiaraho akuire, Rigathi wa Gachagua nĩ atwandĩkĩire messages personally na agĩtwandĩkĩra ngurubu ĩrĩa tũkoragwo nake, akiuga mũndũ wothe wa kĩama gitũ kĩa DCP ndakarie ũhoro wa succession kana ũhoro wa gĩtĩ gĩa Ol Kalou well done. Tutambĩte gũthika mheshimiwa Kiaraho. I saw a statesman mũthenya ũcio wa mathiko kũrĩa Ol Kalou. Nĩ tuonire arũgama akiuga andũ makire ki, ndakaigue curu kana cere, andũ makiugĩrĩria mũtongoria wa bũrũri. Akiuga maũndũ ma harambee one term matigwĩkĩkĩra kũu mũthenya ũcio wa mathiko, tondũ mheshimiwa Kiaraho arĩ mũndũ wa thayũ. Nĩ augire maũndũ maingĩ mũno na nĩ aririkanirie president ũhoro wa nguni ciothe cianamũhũra bũrũri-inĩ ũyũ, na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wetwo kwandĩkithio statement. Na president nda-addressire maũndũ mau, no mheshimiwa Gachagua nĩ amwĩrire, nĩ ndũmĩtwo nĩ atongoria bũrũri ũyũ, nĩ ndũmĩtwo nĩ atongoria a makanitha, makanjĩra ngũririkanie andũ aku nĩ mararuta wĩra mũru. Nĩ arĩirie mũtongoria ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa na akĩmwĩra, nĩ ndĩroka gwaku Kikuyu na nĩ njiguĩte nĩ ũbangĩire maũndũ moru mũno. Ĩ tondũ mũndũ agĩbangĩrwo nĩ amenyaga. Ona niĩ ngĩthiĩ handũ ndabangĩrwo manguni, tondũ nĩ bangagĩrwo rĩ, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ bangĩirwo. Koguo ona Gachagua nĩ amenyaga atĩ mũthenya wa ira Kikuyu nĩ abangagĩrwo nguni cimũgirie kũingĩra, na nĩma nĩguo tũronire. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩra Ichung'wa, tondũ nĩwe mũrutaga nake wĩra, mwĩre maũndũ mau arageria gwĩka ma gũbanga nguni atige, tũrenda gũthiĩ gwĩka mũcemanio wa thayũ. Ningĩ nĩ he kiugo augire mũno na agĩcokera mũno, o ta ũrĩa we Njenga ugaga, thayũ, thayũ, thayũ. Ageithirie nyũmba itũ, ambĩrĩirie na thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ. In short, ageragia kwĩra andũ atĩa? Ameraga atĩrĩrĩ, today is not the day. Na akĩmaririkania, akĩmera kura citũ, akĩra President Ruto, akĩmwĩra ruta wĩra mĩeri ĩyo ũtigĩtie 14 harĩa August 2027 nĩho andũ aya mageka atĩa, magakũrutĩra. In short, ũrĩa gwathire na mbere Ol Kalou, tuonire mũtongoria ũrahota kwĩnyita, na wĩ mũtongoria no nginya wĩnyite, because ũririkane ĩno nĩyo the first meeting ĩrĩa Gachagua araria mbere ya Ruto kuma rĩrĩa a impeachirwo. The first meeting macemanirie physically, macemanirie Embu, na Embu kwarĩ na Uhuru Kenyatta, kwarĩ na Gachagua, kwarĩ na Ruto. Andũ rĩ merire Ruto one term, akĩinũka mamwĩraga one term, no Gachagua ndaheirwo kanya ga kwaria mũcemanio-inĩ ũcio. This was the first meeting ĩrĩa aheirwo kanya arie, and I'm telling you, Njenga, korwo Gachagua nĩ augire harambee, Ruto no kũinũka angĩainũkire, tondũ angĩerirwo one term. No aiguire ũrĩa andũ macangiriaga maigua akĩgwetwo. So he did what a statesman could do, kũhe mũnene wa bũrũri gĩtĩo gĩake, onokorwo ndatũkenagia ngoro citũ, onokorwo ndakenirie mũthuri ũyũ, tondũ nĩ atwĩrire tũtikauge one term. Ona niĩ ndetereire kũigua one term, but twĩna mũtongoria njamba na mũtongoria ũĩ nĩ atĩ ekuga haha na nĩ atĩ ekuga haha. Tũkĩrĩkia. Ningĩ nĩ tũkĩrĩkia, ningĩ nĩ aririkanirie president, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wathiĩ na kũu guothe ũthiaga rĩ, ũtwĩtaga wa kabila, especially wathiĩ kwĩ Jaluo, tondũ twakĩreplaceirwo na Jaluo rĩ, ũthiaga ũkauga sisi sasa tumekuwa wa kabila. Akĩmwĩra, tafadhali, you are my brother, stop that, tiga gũthiĩ ũgĩtũcambagia atĩ twĩ wa kabila, tondũ tũgĩgũcagũra ndwetagwo Kamau kana Karanja kana Mũnyui kana Njau. Njau. Wetagwo K Arap William Kipchirchir. Kipchirchir Arap Ruto. Nĩ amũririkanirie ũguo, and I think it's something he needs to remember. Agĩtũtũmĩra nguni, akĩaga gũtwĩkĩra maendeleo, aririkane twamũcagũrire tũĩ nĩ Kipchirchir, tũĩ etagwo Kip, ndetagwo Kamau. Tũkĩrĩkia. Tũkĩmũcagũra na tũkĩmũhe kura citũ. Ĩĩ, mere kwa heri na rua. Ĩĩ, reke njuge kwa heri, njuge mwena ũrĩa witũ wa rari nĩ wega gwĩtangathaga. Niĩ ndugamĩte gĩtĩ kĩa mbunge na kĩama kĩa Jubilee, na ndarũgamire na Jubilee nĩ tondũ he handũ ndonire mũtongoria ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta atwĩra tũkĩaga kũigua. Rĩu ngĩona twambe tũmũigue ihinda rĩrĩ. Gwitũ rari nĩkuo kwĩna thĩna ũrĩa mũingĩ mũno, na nĩguo tũrenda gũ solve. Twĩna maũndũ maingĩ mũno na hena andũ aingĩ itegũtinda ngĩthoma marauga twagũrire share kũrĩa mũtitũ Kĩrĩita Forest, ikĩrĩo nĩ atongoria arĩa mekuo, na rĩu andũ nĩ marenda kũ withdraw share ciao magũre ng'ombe makamage, na twĩna ndemu ĩ kũrĩa bathi, maĩ manyuagwo kwa Waicũng'wa na Rĩmuru, na gwitũ gũtirĩ maĩ. Ũguo niĩ ndaingĩra mĩberethi ngamba gũtinia twambe tũnyue maĩ, macoke nao macarie mĩgũnda menje ndemu ciao, monerie njũĩ kũrĩa marorete, tondũ nĩ ũru mũno gũkoragwo twĩna resources na itiratũteithia. Tũkĩingĩra kũu Kĩrĩita, mbeca citũ cia community cioyagwo nĩ thigari. Tũrĩkĩrie hau. Na nĩ cirehithire rĩu ciroera na kũrĩa mahuti-inĩ. Tũrĩkĩrie hau. Thank you mũno. Tũrĩkĩrie hau. Asanti. Asanti, mere kwa heri. Kwaherini. Ngwĩciria nĩ ngũkĩria hau na mũgeithĩke mũno andũ a gwitũ Kiambu County na Kiambaa constituency, Rwaka, Asante. Gĩcagi. Asante. Na asanteni sana. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, Wambui. Ona niĩ nĩ nguga kwa heri kũrĩ andũ a Maragwa, nĩ ndĩmwendete mũno, na Wambui wanyu to nĩ arathiĩ macinani, nĩ tũgũcemania na inyuĩ kwa ica ikuhĩ. Thank you Asanti. so much. Asanti sana. Thank you. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno, nĩ tũcokagia ngatho twamwĩta nĩ mũgĩa nĩ muoya kanya kau ga gũka tunanĩre njũng'wa. Nĩ njũĩ tũtinarĩria cia kũrinũ, no mũthenya wa rũciũ nĩ ngũmacaria mũndũ. Ĩĩ, nĩ wega Mũndũ makona rĩu. ũkũnyonera Reverend Maina wa OTC ũmwe nĩ ndĩramũcaria mũno oke haha rũciũ atwĩre igũrũ rĩrauga atĩa. Ĩni. Yeah? Na ũrĩa ũramatwarĩte kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo State thingira wa House. Iregi, mũthuri wĩtagwo Abraham Macharia, onake nĩ ndĩramũcaria mũno. Very nice, very nice. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ririkanai thutha wa ũhoro wothe, we wĩta mũikia wa kura ũkaheo ndagĩka 5 tu thĩinĩ wa harĩa ũgathiĩ gũikĩria kura. Ndagĩka icio 5 nĩcio cikauga nũ ũgagũtongoria kana nũ ũgakorwo agĩgũtetera kwa mĩaka 5. Wathiĩ wathura gĩtoi, ũririkane nokĩo gĩgakorwo kĩ hau. Wathura mũkora, ũririkane no ũgakorwo wĩ hau. Wathura mũndũ ũĩ bata na ũrĩa arathiĩ gũgwĩkĩra thĩinĩ wa mbunge, nawe no ũgakorwo ũgĩkena. Koguo nĩ twĩciriei, nĩ twĩciriei mũno mũno mũno. Gaka nĩ kahinda karĩa getagwo mwaka wa hiti ũtahoyanagwo rigĩ. Nĩ gũgũka tene tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia. Mũthenya ũmwe mũrũthi wokĩrire ũkĩra thiia na mbũkũ na mbũri, thurai, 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 na mwathura nĩ ngatiga kũrĩa nyama, rĩu ndĩrĩrĩaga matharũ. Koguo mwĩciriei mũno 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 mũno. Ndauma haha ngũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo, ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo na harĩa Kentmere, he mũthuri tũthiaga nake kĩama kĩa G16 ũhurũkĩte wĩtagwo Francis Kago Gathuo, tũmwĩtaga Framvi, nĩkuo tũgũkorwo. Nĩ arahurũkire, tũkamũhurũkia mũthenya wa Thursday. Koguo poleni sana, nĩ ngũkorwo ngĩũka kũu mathaa macio. Tũkũrĩkĩrĩria na itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Kahara thĩinĩ wa wodi ya Konyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na andũ nĩ maingĩ, mũingĩ wa kũu nĩ ũheanĩte mawoni ngũrani megiĩ kĩhumo kĩa rĩtwa Kahara, makiuga mahinda ma tene itũra rĩu nĩ rĩakũragio ikwa gũkũ, ageni makinya mwena ũcio makorwo makĩharĩrwo ikwa, koguo gũgĩtwo Kahara. Nĩguo tũgũtigana itũra rĩu. Nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ athiĩte kũu na agatũharĩria riboti ĩno. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.